yake mwananchi ndakae gutunywa nyama iria yake ndondo ya nyama ni nyingi nyama ni nyingi nyama ni nyingi ndirira andu iratiriri nyama ni riagwo ni mundu nyama ni riagwo ni muruthi kario ni ngari nyama ni riagwo ni hiti nyama ni riagwo ni hongo nyama ni oirio ni nderi ona kiihu ni kiriaga nyama koguo andu mamenyerere muno nyama ya itura riao ya mundu rajira karibuni sana ni kurari ni turena hida riega hedi ya vacation yo atagwo Lucas ni wa itura ria Kiamubi thegio muno mzee Lucas wa kuria Kiamubi mundu ginake ndona haha egwitwo atia arajira ngori atiriri oyo no wakuma kuria Kajuire Kajuire ward arajira ngorie ni arauga tafarira ni jaga muno Elias na leadership qualities ni atwire uria beujire igikwo nigetha itige gutongorio ni besha uyu atagwo thuo wa Gacino kuma Kajuire ward Nyandarua county mugwe kwate nigetha muti utongoragio ni tamaa andu ethi andu nigetha tutige gutongoragio ni tamaa kana na njira nguhi nigetha hindi ya campaign ya Kenya tutige kuhuthira uru ingenda kuga ingamba njokere njuge atiriri cucu itu etagwo Priscilla Wanjiko Wambui kana ngwirire nie ni njikarite na cucu muno atwiraga atiriri na hari ho ni atwiraga muturire ti mwana tena onagera mundu akunyitire ndio mwana ni ariraga ukera mundu unyitira no muturire waku ti mwana tena onagera mundu akunyitira uko ni kuo muturire waku ni waku na gutire mundu ungikwira muturire waku na muciari waku ekora kwendete ate muturire waku ni waku we no ngihota kuiga muturire waku uri urenda na hindi ria Ngai atumbira giturehe thina uri akuriha nigetha muturire waku uthondeke uri urenda na maisha ungi maiga wega maisha nao makuiga wega muno no ngio ni uri maisha namo ni mwe kurithie jumu na gukuhuthira uri muno uo ni undu uringenda kuona atirire reke tutikire kugaramika ni undu wa maisha maitu witikire kunoga ni undu wa muturire waku tondu kindu kiria kiratuma andu ethi makorwo makihuthira andu ethi ni ndia miaka ni mirerere kana ni mithingi kana kura mundu arereire matirenda kuno mundu kunogera muturire wake na nikiru urona mundu akele gotha shortcut thini wa muturire ndukoragwo na lift yakwenda kunegera lift ya muturire wenda guthuega muturire na ndugatuka wa kuhuthirwo itikira guthii na stairs cia muturire stairs one after the other na niyo gakinyanira kuria wendaga guthii hathegio muno hau no watuthomithia undu ati muturire ti mwana unyitirwo ni mundu mundu na muturire wake thank you Peter Muiruri etaga Chelsea boy aruga good morning ati ngoria kana hari kindu youth ya Murang'a ingirugama nakio ndirona ikirwo hari undu ya Murang'a ngiwa ikirwo ni both national government na county government ni youth ya Murang'a ri ni kundu kuria na tigo kihurira ndebe ngiwa tumekeire ri affirmative action ri rugura Sabina Wanjiru wa Segedi tume ni twikite tondu kuma kena kiru hinda gikiokire ri I remember tondu itura rihoro wa mbeca cigana Elias reke ana niwega gari kujuria uguo tondu na mubuge thini wa constituency heago about 110 million na mbeca cio menye cia constituency cia kurohoro wa githomo na security no women rep taru wa Murang'a pa constituency aheago milioni 4 million Murang'a siko mugwanja isikoro ile mugwanja na netha witikie mutumia ni kugaya milioni icio inya nicio tunyanite basari milioni icio inya nicio cinyanite scholarship milioni icio inya nicio ciana cikutwaro anake mathi mathomera clubbing milioni icio inya nicio tukoretwo tukina na nguku milioni icio inya nicio tukoretwo tukinengera ikundi tukama empower tukamanengera mbeca cia ikundi ciao ayuthi tukoretwo tumanengerete and no they can be a witness na no mahore thimu haka na matume SMS gucia ni kuririkana hindi mutumia wa deputy president wa Murang'a okay yes muthenya cia kirise kitone aka ikundi na tone gere ikundi cia disabled women groups na ikundi cia youth ha thini taru ne ikaya tumia maneo bia nini ate da kura manio dimenya niki gitwa manenge cia nyiha muno milioni inya inona ni korona ojurio ni gyo taru na pesa cia uwezo pesa hii cia kazi kwa vijana kana pesa hizi sina yago siko na MP ni gyo sinegero imeneleko to utajira atiriri
no na akenda ukiroria kuria maundu ma atumia tu na taru gwito muraga tutaikoretwo turorete ati maundu ni ma atumia peke yake to taru na ikundi icio ciothe na ona athi ni amarageria taru last Saturday twatijire kuri itura ria Kayu kundu thukuru ya performete uru muno nginya aciari makahinga thukuru na hindi ira riu aciari mahingire ni muheshimiwa Sabina akindu makuthi ngamenya niki kirathi na mbere na hindi ndamure ni okire na akemenya thina ura wari ku na agithondeka na in fact mari na minisco ya 222 atwera ona mwakinya minisco ya 250 ndine ngamurehera ndego aya riu reka gucokia ari kiuria kia muiruri youth ya Murang'a iteithikite atia na atongoria aria yathurire riu urengiuga tondu twathuria andu igana twathuria andu atandatu etigwa muteithikite ata kuma hari andu atandatu tutekugweta umwe acio ndigoro tutaithikite tutari uri hatire tutitaithikite tutari uri roko ni totongoria wa gavana ri yani wa county government ri tungimuria kana hindi ukoroga agika nani gudirerire ayuthi angiri nituga fatara tumuria atiriri utongoria wa county government tondu utongoria wa county government ti mundu kiumbe ndu ni institution nayo ndigacenjia ningenda kumuria atiriri oko ni 30% ya tenda ile cia fata sinegero be ujithiri unegerete cigana ndari asine gutire muyuthire wa negero ni group cigana cia yuthi manegerete mbeca gutiri ara makoretwo makinengero tigara manegeretwo ni wimenire gutiri angi akoro hari mundu hihi urakena ndirakena niari yagitome SMS uge ugu na njira gwo to ugonda ukura ni atiri ugu andu ethi kana andu Murang'a magayanirio ri hau noho matareire hura Zachary Maina ni akugeiria ndagithika muno arugwa ni akunyita mugeni uyu baru ati Wanjiku ni abatie gwiciria keri ona riria ekwirwo uhoro wa thuti kana uhoro wa mundu gukorwo ni waine na munene kana ni mwaine na mutongoria na watongoria marugame na ciugo ciao especially hindi ya nominations andu matika na nyua kindu ya nominations mwako muritho muno ngira mukirore ni ya mugwekate John Mureu arauga I bless the Lord for a new day as I watch inoro rushine thank you muno John Mureu he mundu ato James Kamau andika wiga kabisa Liz Dongo ona no tuona uria urandika na hari na mundu ungi nake urajira ngugeithie aretwo Othuo Tawe Othuo Tawe arauga kuringana na uria uraria ni uraria kuringana na uria maundu mahana na uria maundu maikaire niki gitumaga Wanjiku ahuthio kana ahenio kana akuo o uguo ni atongoria kwa maoni maku kire gitumaga ri Wanjiku ahenio ni ati ni thina utumaga na thina ni tumaga mundu ke undu ona tangienda gwika thina no utume ona mundu ayena timu ici ugu thina ni rugo ngiamba kuwata nigo tumaga kana tikegwatio tikegwatio tondu wa mbere kegura tau nona atongoria ingi matiendaga kuruta wananchi ao kuma gathino mama tore gathino eki taru atongoria mundu aringaga ndaraca akamicina negetha mundu ngindaka ya kuringa ingi ugu jiwa atia toni hari undu mwe bwana kama uni itarandi bukete andu uka gutwira ati thura itoru ndi mundu mwithi kana thura itoru ndi wakwanyu taru kuri ungirokire gwitu tutire twamwona runi hindi aroka azo akagwania thura hai ne moyo baba niwe wale wa mbere kuiga mukawa guku so what ututeithie atia tondu inome kama utongori ti besa utongori ni ati ugu hana kana we mwalimu kana we modi wa mukawa kana ona gutwira kana uthia na nduthi ndungiaga o mutongore ka undu wanekira mwingi na makona nima mundu hari undu atwikire na utongore ti besa ona kira kinini we nakio taruko muthuri wetagwo waku makura muguru ucio tau last year kuri ciana atureheire very needed na tugithiko na tukimacerera kama gathomagira njiri sakara kage neka tugathomagira Bishop Gatimu okona ta thukuru ira tukoretwo tukinegera na matangi na ndikugite we niwe wathire thukuru icio akona thina uria uri kuu na okaginya ofisi utari mundu uramunengera nduru na ofisi ya Sabina ete kumunengera mbeca kana tigiti akahuthira ciake mundu ucio nirona ni atire ena bata wa itura riake thiini wa ngoro yake ona riu ugu ukoro no tuge na atongoria ta ati mundu nego ena murigo wa itura riake kana wandoke thiini wa ngoro yake thiini no mundu ndakae guka gutwira ndagike no thura ni ngamwikira na andu ndimakucondo mwere wona oka mutongoria uramwira wona mwathura ngumwikira maendeleo niki no bia mundu ambe cia korwo atiriri
ana akahihio na kioro aneto harambe ageka anega kaundu karia angi ageka to uria mbona muguku okoretwo agithiruka kura gwitu Kangema akinengeraga mathukuru computers na njugi atiriri ni areka wega na ningi njugi atiriri na no nyende kwariria ma head teachers a mathukuru maitu ni wega tumenye atiriri tutige kuingiriria uhoro wa maendeleo na siasa to ni undu uria njugaga ni undu okorwo ni mwega kana ni mundu uri kurarehe undu ucio ni ukuteithia no mundu no athutũkania uthii wa na mbere no tete ungithutũkania atia ni guthutukania siasa na maendeleo ni guthutukania kweli ni guthutukania to taru ikiwa atiriri taru ihi ndandikio kana no wega ukimugeta nginya tete taru mundu ucio witagwo ndagitari mugukuri yakoretwo yuka mathukuru-ini akinengeranaga ma computers giving back to the society to no Kangema na kunu kwa sere na aciarirwo giving back no ugakora atiriri ni aje thukuru fulani heditiza ni amura ni ndi supporter wa MP ni ndigitikira muradi uyu uke guku to nikumuhura ramuhura ucio ti siasa na maendeleo bwana kama you see uni undu rege igeta kugare ta unaona kundu ta kule gwitu Kihoya thukuru wa Kihoya computers ikoretwo inyanitwo no thukuru wa gwitu Kihoya wagita computers simply because he committee kana mwalimu fulani ni supporters mubuge uri kuo ugo makaraga horo ucio wa guteithika in expense ya ciana citu innocent ile sifaze korogia aya thengi ndenda ukuhora Elias thu wa Mount Kangema ti haha Kangema ni gathabari uguthiaga ndi ndathiite Kangema kundu gwetagwo ni Icici ni he Icici ndu sokore rũgongo rĩu ni thiete Icici twatũkania bũrũri ũcio twagereire kũrĩa Kangari Mununga tukithio we wakĩingĩrĩire yo tugĩthie Icici no ũgera handu gakuria gataracha kacheke no mwambire kũrũgama mwena ũyũ mwena ũrĩa yo no akiona rĩu no horo ucio gĩkĩmaki harĩa Mununga harĩa kĩanda kũndũ gũthaka mũno nĩ kũndũ kwega ti haha nĩ ũkorwo na karugendo gũthianga ka mathata merĩ kana tiguo nĩguo ndenda warĩrie mwananchi tawe wa kũrĩa Murang'a utekwana torahũrĩra marepe mwena ũyũ kana mwena ũrĩa ũngĩmwĩra ageka atĩa wakinya nĩ hĩndĩ ya nominations ona to wa Murang'a tu mwananchi wothe ũragũthikĩrĩria mũndũ wa kawaida mũndũ ũtaracaria gĩtĩ ũngĩmũtara ageka atĩa wakinya nĩ hĩndĩ ya kwamũrania ndegwa ici cieyumĩrĩtie gũcaria tigiti wa Jubilee tondũ nĩ nyingĩ mũno ndathire handũ MCA wa itũra rĩu nĩ mũndũ mwega mũno ndigũtinda ngĩmũgweta arauga atĩrĩrĩ na arĩa marakĩrũgama gĩtĩ ke MCA gũkũ nĩ marũgame andũ makĩmona no Kamau akang'etha ũtanarũgama kũrarũgamire andũ 60 maracaria gĩtĩ kĩa MCA nginya ndĩramaka igogona turari handu ati mundu uracida gĩtĩ kĩa MCA gũkũ nĩ arũgame makũra arũgamirie andũ thuo witũ yari gwatirĩrĩ no wa itũra rĩu tũrakĩrũga reke ngwĩre marĩrie oi reke mera rĩu rĩ we no gwati rĩu nĩkĩ rĩu ici nĩ irakĩoneka rĩu thikũ ici andũ matirahũthĩra kuga atĩ ciĩna mbeca marauga ciĩna minji maroire kigo gĩako marauga itĩ ciĩna minji rĩu ingĩenda kwarĩria mwananchi wa Murang'a ndikimwire atiriri andu ni meguka na mikawa ni mihingure no marore undu umwe matigekorwa mundu kana ki siasa cia hindi ira mundu arehago ni andu tene kure gwitu mutati athia getha andu a Nairobi ala makao guku Nairobi akareho kure no ndari undu rekete riu ingienda kuga atiriri andu gwitu Murang'a andu gwitu Kangema andu akure gwitu wathia ndimere atiriri tigai kurora mundu nikio kana ki yatie kumura kuria turaga tafadhali rora mundu ura muturaga nake mundu uria moy muramenya ati hi na kaundu kanini karia na kori hi ari undu wa mwikire mundu ucio no amutongorie auko ni hindi ya Jubilee murero mundu ucio mumune tigiti wa kiama kia Jubilee indu nigetha twitikire nigetha mundu ucio amurithie na mutware na mundu mara mothe mwendaga ri magakinyanira no na mwacagura muki ati tondu nioka kana mucagure mundu torauga ati ni mundu munini ni mukona ruo tutaru tukiari horo wa mukona kama uni ati 2013 thina wa bunge na thina wa county assembly nukoretwo guthuri tondu anini muno no tukoretwo tukimathura in the name ndi mundu munini thurai no mundu tutiramuthura kana kuri undu angitwikira ithuĩ ta wananchi thĩ nĩ tukoretwo tukiona ruo na ndĩmere atiriri nyitari Elias Thu wa Mwangi hani ni ndibatara kwaria
no ndiari aria ndibatara kumwira tukura uria tugwika no ndibatara kumwika to ni ndauga na no ndungi ni ndire njona ndara yo uria hana ni ndithukumagira na ngahota guthukumira andu akwa uguo ni haria ngiite ndikire muni ndikikiwa ati mutetemia kuhuthira na njira ria tagirire uguo andu magiuka reke tumacunga reke tumekire gacungi-ini tuthure andu aria magirire andu megututungatira na andu megutundutira wira na njoke ngikira Bible bwana kama ujitekirie njuge ni undu wa andu akura gwitu rwathia andu a kihura gwitu kihoya athuri merigite kunjita handu hana na kira mabangire na uria maugire na uria manjende mere atiriri ni thengi ni undu wa hihi wa andu aria maronaga hihi no njagire gukorwo ndi MC kana mangithura no ni ndirarugama ndirarifa ni ndirarugama kwa kahinda-ini gaka uguo hena tumundu tutangituma uguo ni uria ndinjimera ni atiriri reke tuthura mundu uria gututeithia reke tuthe mundu uria guturingia reke turugame na president witu na thirikari ino tondu murakena nasa nayo ni yukite no tutie guka kunasa nigetha ndeka gukinasa andu aitu ni uguo no gwingienda gukimera na njoke ndikimere enoragia harieri na wa mundu ndacenjagia uguo niguo turoga kura Murang'a county ni moi maito wa county uria arutite wira ni moi Sabina uria akite rekei tuge atiri ni hau noho itangihitha bwana kama uguo aya kinya hau ceceni hana atia inoro kura Murang'a riu ceceni inoro kura Murang'a ri riu ceceni no inoro ndu naone yagiukira gikibagia tondu ndu etene ci thungu ici ni irakiraga thina tondu ndari kiigwa githungu ndari kiigwa githweri no kimenya riu ceceni ino ino rusu ni akuhingura na akaigwa gikuyu na akaigwa kama waka ngethera uria arauga na uria ungi arauga undakinya hau gikire atiri andu itu tutike tukirore TV no tondu ndiraga gukiuhigania aiko ni thu wa Mwangi na ni mukinjuiri ngiri guku ri mutirike tugisapote TV ino ndakinya hau uguo ri ndukireke ngigeithia andu eri waitha ndi ngomba reke ngigeithie hari mutumia bathe ukunjirite ndugeithie muno wito nyina waku wa Wagacira ucio ni supporter waku no menya hundi thimu ahurire ucio akoragwo na ikuru na mwanaka witagwo Ken wa Muthini akunjirite mugeithie muno ni supporter waku wa Ngogoyo ngigeithie andu akuria kihoyo ne ngigeithie mati ngigeithie nyina wa Nyokabu wa Muroria Mwathi na nyina wa Cikwacege anake othe akibikibi na muno ngigeithie baba akire na ikuru wetagwo Wanjeki baba witheka muno na mutumia kona ciana ciakwa andu othe marakinjindorera ri Ngai aromurathima muno ndakena muno na ni undu wa kunjita guku na hindi ngwika kinjita nigetha tukiririe maundu mayari ndo no ngakena ndagicokia ngatho asante sana asante thank you brother ucio ni Elias Nduo wa Mwangi ni waku Makagema Murang'a county tukuroraga mugambo wa Wanjikũ arenda ati he maundu agweta na ndaigua manjoya yuthi mutigage kuga ni ugatukora ni mugatukora no ugatukora mutigage kwira ateti uguo mucoke yuthi mwebange wega ateti menda gukora andu mebangite bona mwagayukana mundu akana oga 50 na hau igana na hau mutigateithika no mwege kundi ni muguteithika makiria na ni mukuhota kumuramura andu aya undu ucio ngedaigua agweta ni uhoro wa Ojo na Ndara na muthia muturire ti mwana unyitirwo ni mundu Njoroge Githĩnji ni araingira riu na tabarire ngia mwanya muno ya urimi na imera na kurona Reverend Ng'ang'a wa Kibe makiroro horo wigi urimi no mbere yo